Itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nene nĩ yanĩrĩire mĩbango ya gũthomithia arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia arĩmi makĩria rũhonge-inĩ rwa iria. Akĩaria arĩ mwena wa Limuru thutha wa gũcerera arĩa makoretwo magĩthomithio, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thothaitĩ Susan Auma nĩ ahithũrĩtie atĩ thengia wa gĩthomo thirikari ĩnyitanĩire na bengi ya thĩ nĩ igĩte kigina gĩa kũhũra njeki thothaitĩ icio. We're here to train them and enhance their competitiveness so that then the clusters can grow, expand and create jobs to young people. So the main objective behind the KJET projects is to build the competitiveness of our enterprises so that then they start appreciating growth. They move from micro to small and eventually to medium size level where we can create more sustainable jobs. I would say that Limuru, the factory here, I'll put it at a level of medium size. But then we also want to enhance the clusters that are being served by this particular ecosystem. Oho nĩ atatĩrithĩtie atĩ nĩ megũkorwo makĩrora mĩhĩnga ĩrĩa ĩhutagia biacara nini guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũmũrĩkwo werũ. The clusters will have an opportunity also, most of them to access funding through the co-investment. The chair today has told us on where they are and what they need so that they can access the global market. For example, they said they had a market demand in Qatar, but then there's some machinery which they are lacking. So those are some of the support that we look forward also to give them to clusters so that then they can increase their production. As they enhance their production, they diversify their products through value addition. And then of course they access market. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia Limuru na Ndumberi Ndĩire ũrĩa matarĩirie matanya mao harĩ gũtacũkia makinya ma wandandũku. Ona arĩmi matitigĩtwo na thutha gũkũ magĩtarĩria gĩkeno kĩao kumana na mũbango ũcio. Tũkarutwo njĩra njega ya customer care, and we believe by so doing tũkũhota na kũ-encourage arĩmi aitũ gũkĩrehe iriia rĩingĩ, and once that is done we will be able to engage or to employ more youthful members of staff. Tumeanza masomo from kutoka venye unaweza anzisha biashara, venye unaweza fanya innovation, venye unaweza chunga finance zako. At the end of the day tutafaidika kama society. Mũbango ũcio tanyĩtwo gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.